Kiriro kia minyamaro ya Kenya bururi-ini wa Saudi Arabia no githiite na mbere na kwihirira matanya ma ugaciru makiria kuri ciana cia iritu makigaruruka na gutuika maithori moko-ini ma maandiki kuraya na mucii na makiaga gwa kurira na wa kumateithiriria. Family ya Mary Wanjiru kuma itura-ini ria Jawatho gicigo mbunge kia Njoro kaunti ya Nakuru irina maithori thutha wa mwari wao uria waumagarire mweri-ini wa 6 mwaka-ini uyu guthie bururi-ini wa Saudi Arabia kugumirwo ni mutino na kumutiga atari na uhoti wa guthie. Ninaomba tu nisaidie tu, naomba usaidizi wa Jeff akuja nisaidie anitumanie education na ndio narudishwa history kuringana na tata we niwe Mubi Matheri muiritu o magarire guthie Saudi Arabia thiku nyinyi thutha wa guthika ithe mumuciari thabari ria marauga makoretwo hau gabere makiregana nayo indi Wanjiru akihanga na njira ciake na gucoka kumagara akirirwo wira wa nyumba bururi-ini wa Saudi Arabia. Toni akoretwo akienda guthie tukamugiria koreciririe atia kijira ihi ndronire niguo wega niguo hote kurera ciana ciakwa ngikimura tondu ni ugi processete kindu indo ciothe ni ndigukugiria ni thabari kuringana na Mubi etari na umithio kuri Wanjiru kumoro kiambiriria amu Wanjiru wanjirie githagathago na mumwandiki mweri-ini wa mbere wa kuruta wira Mubi akiuga maundu mathire na mbere na kuhacika kuri Wanjiru agitia mbeca ciake ati mutumia uria amuririe atiriri uranjitia mbeca ciaku uranjitia mbeca ngurutire ku ura expect jike magic Shiru agikira kijia mutumia ucio ni amwariria urugima tondu ikuraihu ri we vumilia we abo muhe time ndina ciana ciake tondu mwarafu ni amwirire uranjitia mbia na niguo koragwo we muru na ciana ciakwa ndwitikagira nginya guthaka na ciana ciakwa. Miario magiaga nayo thimu-ini yacokire kurengeka na kumaiga nduma-ini ya uria Wanjiru ahana mihango ya kumwetha kuma kuri arata na aria mari bururi-ini ucio iracokire kurumirirwo ni video ino ya Wanjiru ari thibitari-ini umwe bururi-ini wa Saudi Arabia na atari na uhoti wa gwitwara. Ngigacokera rita ria keriri niguo Mose ahurire thimu akijuria umeona kimuria nimeona huyo ni nani akijira ni Shiru ajira ni Shiru ngimaka ngicoka ka video-ini ni mangiona ni Shiru riu kumania na hau nini ndakacambazire magrupu ma WhatsApp turatwika riu fomu iri we kwandika ri kuri atumire mbeca ri tuthie karithiti ka bengi nigetha goke riu sifo ihurie maratathi mau macoke matwaro na guku na Ikuru ofisi niguo kuratwikire. Ni giko kigite family no na mitangiko kihiri ciuria cia uria Wanjiru egucoka na mucii githie na mbere na kumagia riu makiuria thirikari nene kumateithiriria. Riu kindu kiria turahoya thirikari ya Kenya through leaders particularly aria elected aria maratunga sheria ni wega at least maundu mambe marugamio nginya magie na mikakati iria yagiriire na nigetha ciana citu itige kumira. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Jawatho gicigo mbunge kia Njoro kaunti ya Nakuru ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina.